Ucio Gikuyu Ndagitari Gathemba Mundu Munyugi na muhungi wa miti. Ndegire andu aitu ni Gikuyu waigire mutumia ngiagira na twike ngatho tene. Muthuri ni ahitaga mari na muka wake makunorirwo goini muthuri aheo mwano. Gutire andu Gikuyu kiugite ohikia keri no guka witu andu aitu wari na tumia ingi. Ndamuririe kiuria kiuga ti kwenda gwake ni mutumia wake wamuharithirie gatema. Na tondu ni ndehita na ndauga ndikendongi mbere ya mwene nyagai no nduire matathegi. Mihito ino ndehita ihana kunywa muma munyendi Gikoi gukoi ndaya kuringa ndore. Au niho iguaga ati mukomweri etagwo rigwa gatema tondu aya gukuharithia gatema. Susu witu amenyire ati guka niehita akianjia kumeria hiai akiuga thiga niarua. Reke harithie guka kumwonia matharau mutumia wari mwega susu akigaruruka. Ungikona guo Gikuyu niriguaga tema ukagicoka mbugu-ini na kiragura ciake. Na tondu mwana wigagwo ko mutumia ngatha nikio ndahoya munyendi utwike ngatho tene. Na tondu ni ndehita na ndauga ndikendongi mbere ya mwene nyagai no nduire matathegi. Mihito ino ndehita ihana kunywa muma munyendi Gikoi gukoi ndaya kuringa ndore. Susu kihijia guka kigia turonda twanda ari hakuhi gukwai agicoka mbugu-ini. Mbugu cikimwohora nore nyakia huri mutumia wari umwe agitwika nyakiambi. Mundu watwika ngatha ndigakuhikiriria mono ndingiiga thingira no njigire kwa ngatha. Gukagicokia mwiri are nyakia huri no susu agitua nyakiega hari mutumia ucio. Na tondu ni ndehita na ndauga ndikendongi mbere ya mwene nyagai no nduire matathegi. Mihito ino ndehita ihana kunywa muma munyendi Gikoi gukoi ndaya kuringa ndore. Akihenereria nyakia huri ati morage guka makirigie na ngundu. Au niho iguaga akeri nao matwikagira nyungu igire ciorogi. Nyungu igire ciorogi magicirana susu ati morage gukai makirigie na ngundu. Gukagicoka mbugu-ini akiraguro ringi akimenya uria kurathie na kirehe mwenja muiru. Nyakiambi mena nyakia huri na tondu ni kwagiongi au niho susu amenyire na gicoka mukaro. Nigwenda umenye ndiongatia o iria irirwara no muruthi wakomire ndugakinguyo rimu. Hau niguo ndangihota kurangira ari wiki twari gibacia kio kiguaga susu aturaga murango-ini etereire kuria guka gukiuma kana ni kwa nyakia huri kana ni kwa mwenja muiru. Na tondu riu ni agitwikire ngathari angiarekire umagari atehariirie wega undu angiakiumire ri nake ndegugicamba na gucambira oho. Tucemanie mutuaruru etagwo Dr. Gathemba aka Katype.